kuna Jasamu Merchant Limited kuria turakonderia migunda ihutitie rami. Rami ya kuria kwetagwo Deya Nashu. Uraima rami-ini ukaingira mugunda. Turakonderia te 350k cash. 350. Tugacoka tugagucokeria guoko. Tugakuhe free shopping voucher. Andu mekuguranira mugunda ri matuikaga thoni kana ni atia we urenda kuriha kahora kahora turakoreria 400 ugoka na deposit ya 150,000 icio igiri tuturihe kahora kahora kuringana uri urona mbeca hurira namba ino ri haha unjire Njogu ni ngwenda undware Deya mwena wa Nashu nigetha onawe wigwatire broti ihutitie rami nga wenda gutuona twi haha Muguku Business Center in Kikuyu Town first floor kuriganie na Cooperative Bank uraima bengi ukite ku university tutiaranirie twaririe
ucio mũrata nake nĩ Jesu. Jesu angĩũka to mũthĩ ndĩmuone agĩũka, ndaruta iratũ ndorete na kũrĩa arĩ. Njĩtagwo Stanley Njoroge, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Gũkũ nĩ Isinya. Ploti ici irendio 850 na no ũrĩhage nĩgetha wĩgĩre na ploti yaku. Kwĩna maĩ na thitima, koguo mũndũ angĩgũrĩra gũkũ nĩ ekuona handũ hega ha gũikara. Nĩ kũndũ kwega, no nĩ kũndũ kwĩna rĩera rĩega na kũndũ very smart, na no ũhũre namba ĩno ĩ haha thĩ. Ngai akũrathime na nĩgetha ukorwo ukigwatira plot yaku 850. Karibu sana. God bless you.